Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩrunga igĩrĩ na nĩ ngatho ngakĩhoka mwĩna Ndung'u wa Mbũrũ nĩ mwakorwo mũkĩgerera maũndũ magĩrĩ kana matatũ megiĩ gĩthomo na nĩ hihi ngakĩhoka atĩ nĩ wagunĩka angĩkorwo mwana waku nĩ aragũire ndũkamake nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kothi cia moko no iragĩthiĩ na mbere na gũkunũka kũndũ na kũndũ na nĩgetha andũ matikanaikare matarĩ na wĩra. Njĩtĩkagwo Gĩcua Kariuki nyumĩte kaunti ya Nyandarua wĩ wa bata makĩria ngwĩraga ndũkanemene na ndũkaneire na ndũkanathikĩrĩrie ũrĩa andũ marauga igũrũ rĩaku nĩ amu andũ no magũte andũ no matume ukue ngoro na andũ no matume ndũkanathiĩ ona ha no rĩ wĩheage hinya ũrĩa ngwĩraga o mũthenya mwaka mwerũ no maũndũ mwerũ na nĩgetha Ngai nake akwandandũrĩre mwaka ndũkanetĩkĩre kũhinyĩrĩrio nĩ mũndũ oyaga ikinya tondũ wĩ mũndũ na ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩikara handũ nĩ ũndũ wa mũndũ kana meciria ma mũndũ. Thĩinĩ wa kũrunga igĩrĩ ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũthii na mũno thĩinĩ wa maũndũ marĩa marakorirwo makĩoneka mĩtino mĩingĩ andũ magakua tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa muoyo no nĩ kũrĩ andũ marakuire tũtingĩrendire gũkorwo magĩkua no nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mau megiĩ ũkui ũthii na mawatho megiĩ barabara na nĩgetha tũmenye hihi bũrũri witũ nĩ harĩa ũthiĩte ũru na thĩinĩ wa ũkui nĩ atĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha mĩtino ĩno ĩnyihanyihe. Thĩinĩ wa studio twĩna Nicholas Mbũgua ti mũgeni mũno Mr. Nicholas. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ. Kwanyu kũhana atĩa? Gwitũ nĩ kwega. Umire mwena ũrĩkũ? Gĩkũyũ. Gĩkũyũ? Harĩa Nderi harĩa Zambezi. Na tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũka mwaka mwerũ waku nĩ mwega? Nĩ mwega biũ. Na ngacokeria Ngai ngatho na hau ndoima na ndakinya rĩ. Nĩguo. Nĩ kũrĩ maroima ona mũndũ athiĩte kilomita 2 akaga gũkinya. Nĩguo. Koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho na kameme mũno tondũ mukoretwo mwena concern muno na barabara citũ nĩ rĩake gatatũ gũkorwo ndĩ haha. Ndĩrenda kamera namba 3 ũmageithie na ũkĩmere umire mwena ũrĩkũ? Athikĩrĩria ndamũgeithia tagwo Nicholas Mbũgua kuma rũhonge rwa matereba ma marori na ndamwendera mwaka mwerũ mwega na no ndĩrakua kameme ĩkũre tondũ mwĩna interest nene mũno ya kwenda kũmenya ũrĩa tũngĩnyihanyihia mĩtino ya barabara. Thank you. Karibu sana na tukire na mũthuri ti David Kĩarie na niwe mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association of Kenya. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka kũhana atĩa? Thengiũ gũtirĩ na kaũndũ nĩ wega mũno. Nĩguo umire kũndũ kwega? Niĩ nyumĩte kũndũ kwega na no njũkĩte wega na ngagĩkinya na thayũ wa Ngai. Nĩguo ndũrĩ woka haha rũcinĩ rĩngĩ? Nĩ ndanoka. Wanoka rũcinĩ? Nĩ njũkĩte reke tuge kameme rĩu nĩ njũkĩte nĩ thabarĩ nĩ njũkangĩte maita maingĩ no ũndũ wa maũndũ maya ma barabara. Tabarĩra ya rũcinĩ? Ya rũcinĩ ndiĩ ndoka. Nĩ ndĩrona ũguo. Karibu sana twakũnyita ũgeni na ndĩrenda ũmageithie kamera namba 1 ũmerere itwa rĩaku na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria. Marĩtwa njĩtagwo David Njoroge Kĩarie nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa maũndũ ma barabara na nĩ ndamwendera mũthenya mwega na mwaka mwega na twĩmenyerere barabara-inĩ. Nĩguo na nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra tũgĩthiĩ na mbere nĩ hatũhĩtĩtie na nĩ atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũngĩrĩria no mbere ndaya makiri mathi nĩ marekorire hacike mũthenya wa ira stage-inĩ cia ngari cia ũkui wa mũingĩ thutha wa wagi wa ngari kũgũmĩra kambuni nyingĩ cia ũkui aingĩ magĩkuruhania thĩna ũyũ na gũkanjwo gwa thabarĩ cia ũtukũ ngari-inĩ iria ithiaga thabarĩ ndaya. Maya mokĩte o rĩrĩ mathukuru mambĩrĩirie kũhingũrwo mũthenya wa ira aciari na arutwo makĩhutio na njĩra nene nĩ thĩna ũyũ wa ũkui. Thikũ nini thutha wa thabarĩ cia ũtukũ gũkanjwo nĩ thirikari rungu rwa rũhonge rwa kũgacĩrithia ũkui NTSA makiri ma athii mekorire stage-inĩ cia mbathi itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ wĩki kumana na ũnyihu mũnene wa ngari cia gũkua mũingĩ. Athii magĩũkĩra NTSA na arũgamĩrĩri a kambuni cia ũkui nĩ kwaga gwetha njĩra ingĩ iria mangĩhũthĩra thutha wa ng'endo cia ũtukũ gũkanjwo. Since they banned the night traveling, it's been hard because we've been really struggling. I had like 1,500 for my traveling, but now it's 2,000, 2,400. I'm supposed to go back to Nairobi because I'm going back to school. Now I'm stranded here and we're really struggling. They should have considered us before they did this. No nao matereba na aramati a kambuni itiganĩte cia ngari icio nĩ meteteire makiuga thĩna ũyũ ũrehetwo nĩ gũkanjwo gwa thabarĩ cia ũtukũ kuona kambuni nyingĩ cia ũkui iria ithiaga ng'endo ndaya maratiria mĩhang'o ya ũkui thaa 7 cia mũthenya ũndũ ũrĩa maugĩte ũtũmĩte athii aingĩ magĩa tangĩkĩri. Tũreko ciathiaga ngari 200 rĩu cigũthiĩ ngari 100 na ciathiĩ ngari 100 kuma thaa ĩmwe ya watho wa thirikari tũrahinga wĩra thaa 8 twahinga wĩra thaa 8 gũthiĩ na mbere rĩu no tũikarire ũguo ciana kana mwana kana mũndũ mũgima no nginya athirike rĩu tũtingĩkorwo tũkũmateithia.
Kwa saizi tunaona tuko na challenge kidogo, lakini sasa hakuna kitu yenye tutaweza fanya. Ni ile tutaomba serikali wakae chini waangalie waona watatusaidia namna gani, kwa sababu abiria wanaumia. Kama saizi ukiangalia kwa ofisi huko nyuma yangu kuna abiria wenye wanakuja kubuki gari, so tunawaambia kwa saizi tumefunga, wamechelewa, so gari hawezi fika on time kwa sababu gari inaenda na speed ya 80. Huko mwena wa Nairobi maundu mauma tau. Sasa wale wenye walikuwa wamekatiwa kama sasa hivi tunafanyaga hali ya booking 4 days. Hawa 4 days sasa imetuchukua siku 8 ndio tuamalize. Ambayo tujui na watoto nao wanafungua. Kwanza kama kuanzia leo na kesho kutwa kuna shida. Kuna shida ambayo hatuelewi tutafanya aje kuzuia watoto. Mimi naomba tu ofisi yetu pia iangalie. First priority ende kwa wanafunzi, then wakipungua wengine pia tutakuwa tumerudisha. Pia NTSA tafadhali nawaomba, kama mnaweza tujue vile mtafanya, maana hizi gari ndogo mnaleta hizo ndio itakuwa shida zaidi. Wanalibisha watu mpaka 3,000. Muno wa Bungoma thino wa cungira njukaniro gatagati ka athii na aramati a ngari cia ukui wa muingi. Mtu wa jana aende leo asubuhi. Mtu wa leo asubuhi aende kesho asubuhi. Hivyo. Sasa wakisema mtu wa leo aende na wa jana ataenda namna gani? Ama kama ni kurudisha pesa warudishie pesa. Githagathago giki giakiririo riri mathukuru mambirire kuhingurwo muthenya wa umuthi kuria aciari na arutwo mauma na ihinda iritu makiria, aciari makigeria uria ciana ciao igukinya mathukuru-ini. Nimengoja gari ya saa 7 na ambua gari ile ilienda saa 6. Ndio ilikuwa gari ya saa 7, hakuna gari ya saa 7. Receipt wameandika gari inatoka saa 7. Inamaanisha watu walikuwa wanatulipisha hewa, hawana gari, hawana nini, hawataki kurefund pesa, wanakuwekea masoja kwa mlango, mara usiende hapo ulizie, mara usiende hapa. Kwani wametuchukua aje? Mtoto anafaa report kesho shule. Huyo mtoto unataka aende aje shule? Na kama hakuna gari ya saa 7, mbona sikwambia kuna gari ya saa 7? Angalia other means. Macungiro mohoro aingi athii no kuhunduka mahundukire hari angi makiriha maita matatu ma marihi ma kawaida kuri ngari cia andu kiumbe niguo mathii na mbere na thabari ciao ta uria mekubangite. Ni moritu maria athii maragithie na mbere gukigerera thutha wa thabari cia utuku gikorwo ikihingwo ni thirikari na ruhonge rwa NTSA. Arutwo magikorwo makihutio na njira nene kuona riu nirio mathukuru maragithie na mbere kuhingurwo. Handu-ini ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Nĩ ngatho mũno Kariuki wa Wachira nĩ ũndũ wa rũgano rũu, na nĩ rũgakorwo rũgĩtwambĩrĩria ndereti ya ũmũthĩ thĩinĩ wa studio. Ngakĩkũririkania twĩna Nicholas Bugua, niwe mũikarĩri gĩtĩ wa matereba a Maturera, na niwe na tukĩrĩ na David Kĩarie, chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wa Road Safety Association of Kenya, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtereta maũndũ megiĩ ũhoro wa barabara na ũthii. Na tũgũkĩambĩrĩria na David Kĩarie. Kĩarie, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, rũgano rũu tuona atĩ thabarĩ cio ũtukũ nĩ iraninwo. Kũringana nawe kĩu nĩkĩo kĩhonia? Reke njuge kiu ti kihonia, na njuge Kenya ni tuthondekaga mawatho maingĩ muno tutarumagirira, tondu ni twathondekire mawatho ma ngari iria cirithiaga utuku uria ciagiriirwo guthie, na tukiuga ngari yothe ya bathi ya gukua andu igakoragwo na ndereva eri, na tukiuga ngari yo igakoragwo na kuma ofici kwao magakoragwo mekirite fleet management, undu marona ngari yo uria irathie. Ihinda riu ngari icio cia hingo ni harari na mahitia, tondu ni urona ciana irakoretwo hingite cukuru, ni hindi ciana irenda gucoka kuu tikuo kuhonia na tibo guthondeka bururi uyu. Mawatho maria twikirite ni marumirirwo, ukuga wega mawatho tutirarumirira. Ungirora bathi na rori nicio ikoretwo riu igika mitino muno, koguo kuhinga bathi magatiga rori matina tuteithiririo na nini, na tikuga ati rori hingwo tondu economy itu no nginya ikure, tutingienda kuhingwo tuko kana muthenya. No tureiga atiri rori ratigirwo niki, rori ikoragwo ciri cia bathi ni cia, tondu kiu nikio kiuria kinetwagirwo kwiyuria, tondu mitino ino yekeka ni undu wa bathi na ni undu wa rori. Koguo maragirirwo kuoya makinya macio marorete wega, tanu magireigire rori tigathio tuko for the time being, ciana cia becoke cukuru macoke mahinge bathi, rori igithie na mbere tutigake thukia economy. No tondu oguo wauga ni kwirwo ni wauga ni twathondekete watho ri, niki tuguthondeka watho tukaremwo ni kurumirira watho? Reke tuge ati Kenya kwina mawatho maingi muno, na mawatho maria tuthondekete mabarabara ni maingi muno, ona tutirenda mangi mathondekwo no matirumagirirwo. Kono no twitikire kurumirira watho uria wandikitwo na uria uigitwo maundu ma barabara kana mitino no yothe murona ndingithie. No tukaiga atiriri
gitumi kiria gitumaga thirikari ithure CS ri niwe utumaga mawatho maya marumirirwo tutanakinya ha CS mwene rorie haha bwana ni Mbugua no wetikaniria na Kiarie Leke njuge niona ndire ona kiria lori kana bathi cihingwo guthii utuku to ndirona gitumi tondu ndungiongerera thina kuri thina uri ungi ni turora ngire andu ni marakuire yes na riu ningi ciana irarara heho-ini ithio cio ti thina tuongera thina uri ungi Leke njuge Kenya oguo muthuri murata wakwa iga kwina mawatho maingi muno maria na mangithumirwo mawatho macio ri gutire accident ingioneka barabara no aroria mawatho macio ri taru ni ndugamiriire union ya ndereba cia marori na ndire hinya hetwo ni thirikari wa kuhota kumeraga kwiraga thirikari hana na hana watho ra twekire ndurahutho nie ni njaire ukorwo ngirora ongo ni ndereba cia mbathi icio ciena union ya registrwo ni thirikari ndengiuka hane nguhurire mundu gwitwo Ndiritu chairman wa union iyo iria ikoragwo kiregister matereba ti employer kana mwene ndereba ucio rahuthira uratwarithia rori iyo ni member na ndereba cia bathi na ndereba cia matatu na ndamuria njira ona matiwaine na mundu ne wa NTSA tareke ngurie Mbugua ri bwana Mbugua ri utanathi na mbere ri ni mugia tondu we niwe ukirugamirire andu acio othe matereba na nio makoragwo na barabara-ini uguo wauga ni mugia na mucemanio na stakeholders kana na anene a reke ngwira riu ni rugano Kenya riu ni rugano niona ona mundu gwitwo Meja ndamuhura thimu ndoyaga na ni anjui tondu twakoragwo nake road safety council ndare road safety council member no kumane ne hatuika DG na ruhonge rwake rwa NTSA ru ni rwo kwanja ruthuku muno ungigwa ta rucini ngatheti ndaigwa ngatheti mugitaura muiga he mundu bathio wa mikinyirire akiona ni rathio uru muno na akimituka na agitengera githia ikora handu hena NTSA marugamite na akimera bathie no eroka ni ratwarwo uru muno but hatiri undu mekire tondu wira wao ni guthie bara kungania bia hatiri undu ungiona wira uria wekirwo maetia muno ni andu NTSA gwitikirio kumagira barabara ta thigari cia traffic ni ndina mbica haha na ingikuonia makihurwo ni raia magitunyagwo mbia iria marogotete na wira wa NTSA wari wa policy wari wa kuregulate ndwari wa kumena barabara ta thigari cia traffic ungihurira Meja we thimu ri wendaga kumwira atia atiriri nie ni ndiraheo report ni matereba makwa ngero hana nduraharaco na NTSA ngakihurira Meja thimu niguo twaranirie ndikimwire atiriri hana rora andu hatirathie wega ndekuoya no tondu ni yoi thimu yakwa amiona ni ndirenda kumwira uri andu ake maretia kumwira andu ake maretia ndereba cia marori biari nikio atangioya thimu riu koguo ri otoguo muthuri oiga atiriri thirikari ndikuona tungiuga bathi thiaga na ndereba ingiri Meja ekura wabici ndangimenya no representative wa union iyo representative ni eguthie kuu na akerwo ni matereba nie ndirarutithio wira muritu nie njagirire kwandikirwo ndereba igiri na ndiratwarithia birthday week to nikio union niguo athie thitange mumwandiki maundu maria matana makobega na ke mundu ucio wa union ri agaithia NTSA kuga kambuni na ri ni aregire kurumira watha muna niguo koguo bathi ratoro ni mundu umwe ni most likely na ndereba ucio uragire andu ri aratindite agitwara bathi yo acoka akirwa acoke tondu thina uria twinaguo munene guku muno makiria ni employers transporters ni mikora yendete mbeca muno ndereba uria urakinyire andu ndiraiguire muiguire guku Kameme arakinya andu atatu aroiga ni steering ya njiro yerokire na athie gukinya bureki ri ngari ndire bureki indo icio ciothe no ithukanire hamwe ni kuonania tondu na kiena batana mgwe wake ri ni kuonania ni reportete bathi rori ti njega no akirwa bothi yo twara murigo ungi to niguo mekaga niguo wakinya kuma manaba ukinya ukiuga rori ni na thina ukerwa bothi report woe murigo o tondu ni tugutunywa murigo ucio uke ngari tuthondeke ugikinya port ugakora murigo no wa escort niguo well ongo no escort ile ndungiocokia kura yakwa kwanyu wona ni uthie maria kan tondu ina escort riu ri makanika ni akurumira njira ina hutahutia rori iyo ekete ndereba cia ngiheo hinya ni union ino yake heo hinya ta kundu ta Rwanda kana Burundi
tondu cio kunu kwa union is very powerful na tukaigua ni tugukorwo tugithi ugituhe nigetha utwire hihi ta Rwanda mabũrũri maria mangi tungikorwo tukirumira ni atia mekaga mugaru na ithuĩ bwana Kĩari no nyende gukorwo ngimenya atiriri association ya ni mugiaga micemanio na ene na andu aria marugamiriire honge cio twarithia no kui nigetha gukiona kana mathina maya ni mukuhotithia mathirathire itana gucokeria kiu ni ngunda gucokeria bwana Mbugua ndimwire atiriri thina uria twinaguo na timeja thina witu ni CS tondu mivango ino hindi ya micuki macharia tondu hindi ya micukiri micuki ni amenyaga ni amarugamirire na magetwo tugacoka tukehera uhoro wa CS tukaiga atiriri Kenya ri mawira maheanagwo na njira matagirwo kuheanwo mahitia ma CS macharia ni mariko CS niwe wothe CS andu othe anengerwo niwe enforcement niwe utumaga enforcement ikeke niwe ukuhota gwita stakeholders taru uyu ndagirwo korwo agithikwaria na meja acha uyu agirwo korwo akiaria na CS akera CS twina thina uyu CS nake akamenya ni atia gugwikwo riu CS no agirwo korwo akira amejora magirwo ni kuga CS macharia ndakoragwo akioneka ndonekanaga na ni ariganirwo ni wira wa barabara ni ciragio horo wa migithi tondu kunu niguo kwina mbia barabara gutiri mbeca nikio roigwa ngikwira atiriri na ni twagirwo tukarora na tukageria kuruta mahitia haria mari hindi ya micuki ni etaga taru ndronire twina chairman nginya wa boda boda Kenya twina boda boda 800 chairman icio gutire handu etagwo no micemanio ya barabara igikwo taru kwina mucemanio metanite andu aria matokoragwo me involved na barabara ono omwe riu ona meyari ya marathi kwaria ri ni iriku bodi ya NTSA umuthi iheanagwo members na andu aria moaine na bodi yo yagiru gukorwo uyu arugamirire nigetha agathiaga bodi neyo akoiga atiriri matereva makwa ri mena thina fulani rivoti yake gakinya tukoya uri urugamirire matereva ma matatu tukoya andu a road safety tukoya mundu wa boda boda in that board no watuika bodi yo yoyanagwo na ukavirari ito ni mbeca irakiruta wira hau na marenda mishara kwaria ma ungiuria members a bodi aria me hau wira wa road safety matioi no ne maheo mawira umuthi ni metana mucemanio wa road kwariria maundu ma road safety wetau aige atia oi atia tuivarabara makiria ma miaka 10 no ni urona ati ithuĩ tariu tutingĩtwo tani gutire handu ingĩendekana niki tondu ni nguritwo ngiuga CS macharia ehere na angikorwo Uhuru ni ekwenda guteithia mawira ma barabara na tuge gutire tukimplement TSA macharia ni eherio tuyo CS tamatiani mundu na aremwo ri twiho ona ithu no turute wira ucio ona uyu angiheo wira ucio ndangiremwo ni matige gutinda makiuga ati mundu akinye hana ni matunengere wira ucio mone wira urio kurutwo ni ona ndaigaga atiriri matituhe mwaka umwe na matigatuhe mishara mone wira uria tungiruta thiini wa bururi witu wa Kenya tondu ni andu aitu marakua na ni turona na twina itumire iratuma makue kuma riria macharia aingiriria gitwika CS boardroom ya transport gutire kwagia mucemanio ono mwe wa stakeholders na tigucokera tondu macio ni mumwethaga riu nie kwaza njoete thimu ngahurira chairman wa NTSA uria ratirwo chairman ari kwa jeshi akanjira ni ekunjita turathire thigu kwa tanjitite ukarigwo atiriri na turathi kwariria maundu mariko ni tutirathi kwaria nake wenda kumwira atia tuvange tondu ni tuvangite uria wira ukurutwo atuteithiririe tondu CS tutirakionana na tondu ni aragitwirwo chairman ri tuteithaniririe tondu wira uyu ri tari micoki da succeedire tondu ati micoki ari mukari muno acha ni stakeholders akameta ageta andu othe magaikara no riu barabara yatwikire ya Kimutai Mbugua na andu aria magitagwa nini aria makionekanaga ni mararia no barabara ni kuri andu aria matuire marutaga wira ithuĩ kana kiama gitu kia road safety nikio kiaruire nginya NTSA kifomu tondu twaturaga tukideal na andu meitaga TLB na ni twagiikaga muno tukirua gutiri office tutatonyire tugitigirira NTSA ni ya fomu tutiaruagira itation nigetha tukaheo wira twaruagira kufomu body ta mavururi maria mangi iri hotaga kurora maundu ma barabara igatunyitithania ithuothe ikanyita chairman uyu ikanyita chairman uyu ungi makagiaga na micemanio uyu agoka na report yake barabara yakwa ri matereva makwa ri ni mara complain undu fulani mugututeithia thirikari igateithia no riu tone mathire mucemanio kwaririria ni moyo thina wa dereva
nä moä thä na wa boda thä na wao nä må ndå akarå rucini akaiga nä twahinga mbathi itigathiä å tukå cio nä må ndå å taramenya bå rå ri å yå nä kuga atä a na andå tacio nä å tå raiga meherio tondå Kenya kwä na andå mangä ruta wä ra nä tå gå korwo tå gä thiä na mbere nä njå thimå nä iroka no reke tå korwo tå gä thiä kå rä Bwana Mbugua kå ringana nawe rä thaa ici å ngä ikarä ra gä tä gä a CS Macharia å rä a må ratindä ka akorwo akä ehera nä getha må ndå å ngä aikarä re arute wä ra å ngä ka atä må thuri å nä aheana å horo na nä oiga atä rä rä ithuä no tå rute wä ra ta rä u niä ingä ruta wä ra na andå arä a me on the ground no ti må ndå witå atä tondå nä ndä må ta rä u niä rä ndarä wa National Safety Council member rĩrĩa NTSA yathondekirwo rĩ ngĩamba ngĩkĩrwo ndirĩ ndigiri ngĩeherio ndigũtuĩka director na ngĩkĩiganĩra no nĩ ndakiuga atĩ ona mĩcemanio ingĩgĩtwo no ndĩmarehagĩra information tondũ ta hingo ndamaheaga information nyingĩ mũno na ikamateithia mũno niĩ nĩ niĩ ndokire na ũhoro wa sacco icio ũrona cia matatũ na ndarutire ũhoro ũcio Rwanda nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa kwĩna mĩbango mĩega na atĩ ona discipline sacco cia Rwanda o sacco ta rĩu korwo nĩ Rwanda sacco nyene mbathio kana union ĩrĩa matereba macio marĩ nĩo mangĩrĩa nsara accident ĩyo nĩyo tondũ nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ ndereba ũyũ rĩ kana nĩ egũthiĩte mũthenya nake ndereba ũcio abũcwo athiĩ mũthenya no ũtukũ rĩ agathita kambuni kũrĩ union ũmũthĩ ũyũ na ta rĩu ndereba angĩũka athite kũrĩ niĩ ndirĩ na kũndũ gwa gũtwara riboti ũũ reke ngwĩre ngerekano ta ũguo mũthuri ũyũ oiga mĩcũki atũraga atwĩtaga atũthikagĩrĩria direct ndakware PS wetagwo Ikiara PS wetagwo Ikiara ndamũhũragĩra thimũ thaa kenda cia ũtukũ ngamwĩra nĩ nderwo nĩ matereba nĩ marũgio Mariakani makuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ndereba 20 nĩ ciarũgio nĩ broka Mariakani ngahũrĩra Ikiara thimũ Ikiara PS akoya na akakata na ndereba icio igakorwo cietereirwo hana kĩrĩa wĩmbũrĩnji ya mathirima na makanyitwo manyitwo rĩ rĩu tondũ ndereba nĩ iraheana information na ũrĩa ingĩhene niĩ team CS kana Ikiara kana u ũmũthĩ ũyũ ingĩhũrĩra manager ũrĩa in charge of wĩmbũrĩnji wĩtagwo engineer Muita ona nĩ ngũmũgweta rĩtwa tondũ nĩguo ndangĩoya thimũ yakwa na Ikiara nĩ oyaga no nĩ manager ndangĩoya na nĩ mũnini ethe wake ngari icio ciahĩtũka ciahĩtũkia mĩrigo mĩritũ kinya mbia icio nĩ iramũkinyĩra na rĩu nĩkĩo ona thimũ ya Mbugua ũũ no kũngĩaragia na nĩ kũngĩaragia rĩu koguo andũ arĩa mahetwo wĩra ngĩra mũthuri twĩna ruo rũingĩ mũno tondũ twĩna njĩra cia kũnina accident barabara-inĩ na twĩna tondũ ta rĩu niĩ ndwarĩte ngari ici marori mĩaka 20 ngacoka ngakorwo nĩ magathura nduĩke general secretary wao magacoka East Africa nĩ niĩ chairman na nĩ ũkũigua kinya tiga CS ũguo raiga atĩ kana tũmũtaragia ona kwa meja itangĩgĩtonya nĩ ngatho mũno tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Nicholas Mbugua na nĩwe chairman wa matereba a Maturaki reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ndĩrerwo kũrĩ andũ marahũra hello nä akorwo kä gwo nä tå gå thiä na mbere twä na Nicholas Mbugua ngå ririkanie na nä we må ikarä gä tä wa matereba ma marori ma gå thiä thabarä ndaya na David Kierie chairman Road Safety Association of Kenya na marakiuga thä na nä å mwe atä matiheagwo nginya kanya ga kå rehe mathä na mao CS Macharia ndakoragwo agä te stakeholders kana andå arä a marå gamä rä ire kå ndå gå tiganä te na nä getha magä korwo makä aranä ria na nä getha maheane thä na wao matioyagä rwo thimå na matirä moerwo thimå nginya nä anini ao na reke tå korwo tå gä thiä na mbere reke tuoe thimũ ĩmwe hello tũraria na kuma mwena ũrĩkũ ũraria na Madam Chania ũmũthĩ nĩ wauga ũtwĩrorere onawe ũigua ũrĩa maiguaga acha those guys are good tukwenda andå tacio magoka gũthomithia andũ na andũ makamenyera gũikarĩte na makamenya Uhuru ndarĩ na andũ a kũmũteithia nĩguo na rĩu rĩ kĩhonia nĩ kĩrĩkũ no kwenda kũmera atĩa kĩhonia njĩra kwĩra andũ acio atĩrĩrĩ matigakue ngoro rĩu toguo mokire hau ũguo maria cararũkũ na nĩguo kũrĩ no ũcio nĩguo wathani ũrĩa twenda thĩinĩ wa Kenya atĩ Uhuru agaikara oĩ harĩa arĩ atĩ kwĩna andũ gũkũ thĩ macinani mena bata wa gũteithia wĩra tondũ andũ arĩa marakua nĩ aitũ athuri acio marĩ erĩ meroheko sana na ngũhũpu nginya Uhuru harĩa arĩ nĩekũmenya atĩ kwĩna andũ marenda gũteithia bũrũri nĩguo thengiũ mũno Madam Chania
Thengio muno, reke tuwe thimu ingi, reke tuwe thimu ingi tugithie na mbere. Hello. Hello, good morning Wangeci. Good morning. Morning to you, this is Joe Mudia from Ruiru. Joe Mudia, horo wa mwaka mweru. Mwaka mweru ni mwega biũ. Niguo. Na ngeithie Madam Chania ndake na ndamuigua. Auma mbere yaku. Ngeithiria athuri acio. Nĩ mageithĩka. Na ndĩmasupport njuge atĩrĩrĩ Wangeci. Ũhoro wa kuga atĩ andũ matige gũthiĩ ũtukũ. Kĩu tikĩo kĩhonia. Njoke njuge atĩrĩrĩ Wangeci. Akorwo nĩ kũrĩ ministry ĩborete kana ĩgũithĩtie andũ nĩ ministry ya barabara. Na migunda noguo thura yo raigwa makiuga Wangeci mararia ũhoro ũrĩa ũrĩ wama tondu kwaria ma Wangeci tũngĩtua kũrora rĩ rĩu andũ arĩa marathiaga na question I was there Wangeci andũ acio mararĩhagio 2,000 gũthiĩ thaa ici nĩ kũrahingĩrwo andũ arĩa marĩhĩte tigiti wa 2 thaa ici maracokeirio mbeca andũ acio mararĩhio 2,400 gũcoka imagine mũndũ ũrĩa ũrahereka nĩ mwananchi wa kawaida tondu bathi ni ciahingwo ni makihingira bathi namo matereba ma marori namo tondu rori no cirathio na bara no ndiracionire igithii utuku kiuria giakwa ni giki mundu ugwitwo macaria niki areka reke turore wira uria maheirwo kwaria mani ona kono ni njuri ona ndoria ogurwa ka matangathari tondu kwaria ma ugwo rigwa thuri acio makiuga andu acio ni mafirite njoke njugi atiriri ni maregire guthikiriria mwananchi wa kawaida makarega guthikiria athuri taya na nio mena uhoro wothe kuma grassroots niguo korona metikire kurora mawatho kuringana uria kuhuana undu ucio ni mwe njoke njuge NTSA ni yathondekirwo na ni njega na njira muthuri catiriri NTSA ndingirorwo ni aramena madigiri ni mathukiri akorwo kuri andu mathukitie mabarabara maitu ni traffic na NTSA riu wira wao ni kuoya niguo mabarabara maingĩ maroneka mitino mĩingĩ ndironeka nĩ tondũ wa kĩkana kĩ nĩ tondũ wĩra wa NTSA watuĩkire nĩ kuoya nĩ kwĩhurĩria corruption na traffic thengio mũno Joe Mudia athimi athuria na korwo no monerwo kanya thĩinĩ wa thirikari rĩ andũ ano matware bũrũri witũ na mbere na gwĩtire mabarabara no maikare wega reke mambe matwĩre kĩhonia nĩgetha maheo wĩra tũthiĩ na mbere. Hello Moria kũhana atĩa na uru ni mokira wega mwana witu ndiko ndio na uru aria na thuri aya ni mokire Hello yes ni marakuigua ni ukwenda kuga atia gucangira ndereti ya umuthi ngwenda kuga atiriri ndakena muno ni muthuri ucio raria wa matereba yona ni ndereba na ndakena muno ni uhoro ucio niguo kuringana uria kuhuana ri he ndereba cio ithiaga na marori maturera cia gwa limiti na rori icio irutaga wira wa limiti ri niguo ndereba arutaga wira utuku ni kubokera muthenya ri niguo ni guthii gu supply muoria kai wagithie na agithia gutapura muthenya no tuku araire akibokera ri niguo ndangihota no gucunga ni undu wake niguo riu ri urie muthuri ucio gwitwo mbugu atiriri matereba macio matakoragwo union-inĩ niguo tote kugitira andu ta acio kubokagirwo tuku na gucoka ningĩ guthii gutapura muthenya niguo thengio muoria tithia thayo thengio muno ni thengio muno ni andu aria marathii na mbere na kunyitanira na ithu magituhe na ni mwagikorwo mukicongratulate ni Madam Chania umite mwena wa Kiambu ni uga ni muraruta wira Joe Mudia na andu aingi muno marakenio ni inyui na ni twakigwa mukoretwo muhinyiririkite muno mutire mwagia micemanio niki kiratumire muikare uguo mutari maugiriria kana mauga mutikoragwo na micemanio Kenya ngucokeria na njokerie Kameme ngatho ndurite guko na mucemanio ucio wikuo kwa ministry niguo ndimwite wa mbere thaa 3 ndoima kuo ndirathi no uguo ndiroiga ha no uguo nguthie kwira menja tona kana ngo mukora kuo menja uyu utakuyagira thimu ni aramutire mucemanio tukiriete ni njitito nundu wa kuigua guko ona citizen ndirari kuo gwecia makigua ngeria ri marakiona njito niguo wa mbere na ndoima ha niguo ndirathi njuge umende na ndereba ucio waria uiga horo wa ndereba cia thimiti acio aingi ao kwanza madam macio marihagwo na focha aingi ao marihagwo na focha ongiararehirwo betũrũ-inĩ kũrĩa aranyua maguta mũcara angi ao matire contract cia wĩra angi ona matiwe HIF nĩ kuga atia
matire na riu ri thina wothe ni tondu union ni twaimirwo hinya tondu ndereba anjoin union ni byo cia kabuto tau ni ndigukuitha ndina macira 60 igotini ndereba ikaingira union ndatwara maretwa mako employer karaga kia hinya tugathie kwa riba andu a riba nao ni ari angi nao amahutire ndungimenya ni atia twathie kwa riba ri ukaigua ni report ni mahutire matikoragwo nake mane o kindu ni uguo zero gathirira document ino twandikite haha ni yakiri ino na document it is a memorandum twaiguithanirie kuria Uganda twi union ithano cia East Africa na tukedi comment ura barabara ciageire gwikwo no NTSA magĩrĩire gwika no ria magĩrĩire ko involve Kinyandu judiciary ni wakinyirie kuria yagereire Kinyandu ari bora magĩrĩire gwika atia document ino ni ndamitwarire personally kwa NTSA ngitwara kwa PS wa transport ngimitiga ta miaka 3 mithiru kana miaka 2 uguo na nuthu ngimitwara kwa meja ndathie na reception ndoigire ndenda gutwara document ino direct kwa meja kwa meja mwenyewe meja hurirwo thimu igire ndimitiga hau reception ndametiga hau ri ndirenda gukwira Kenya no mata implemented document ino wametigire metha iguru ndwetekeririo kumitwara ndigekinya kwa meja ni munene muno kwa meja mundu chairman wa union ciothe cia East Africa ndangethie kwa director general wa NTSA ndangeheo karutha asa ni munene muno ni uguthi gucubua undu nonge ngoigane atiriri ongo ne thirikari ongo ne CS muthenya uria rahojia guhoro accident anoigire anirire ha TV ni ati ni metete Mbugua na Kimutai tondu moe meta Mbugua na Kimutai ni matankiria na Mbugua no gamagerera Matatu Welfare Association Kimutai ni chairman wa Matatu Vehicle Owners Association tajira andu acio ni makinyirire ndereba na barabara wa Matatu tajira Mbugua oe kana Kimutai oe thina wa ndereba ciakwa cia marori amenyeire ku thina uria mararia amenyeire na andu acio ri kwanza mutiri ugeikara ni gutukara ntia muthurio mationanaga ndikura mahengecanire na tukaiga atiriri tariu ni ngenaga ni micukina no ngucokera na ni njugaga ni ngwaria urio kurakarara kare tondu iyo niyo ma na ni andu aitu maragua ni turate andu aingi muno na tutingithi andu aingi mathina mbere gukua o tugikaga kindu twitaga blame game Mbugua na Kimutai ni maheirwo a very good chance ni micuki ma organize SACCOs ciao ni micuki ni arutire wira mwega muno ma organize SACCOs ciao ona no micuki ni organizaga andu aria angi tondu barabara ti ya Matatu maria ika no micuki ni endaga andu responsible aritaga tondu angiota guthikwaria na ndereva wa lori ndangiota guthikwaria na ndereva wa Matatu nikio mahetwo that chance na no a succeed in that way riu haha tukaiga atiriri CS uria we ndangimenya maundu maria marathi guku mashinani maundu maria me mashinani ni muthuri to yukumenya uhoro wa matereva angikuru ni boda chairman wa boda tugakorwo nake agakorwo ya answerable undu uyu wikikire niki nigetha tari uyu ni ekota gwita muchamani ucio bwana Keri we ni wetitwo ni ona muchamani ndigitwo gwa CS tondu kuma the accident ciambiriirie ni wa mbere kuga CS yathie ni ona ngenyona na no nguthie ina no nginya ona korwo ni ngumwira wira ni uremetwo korwo ni bururi ungi ni kwehera ngieherete ti gweterera kuvutwo tondu ucio ni mundu wagirwo kweherera riri ari ministry ya health ikigwa twareherwo transport ti akurehwo andu akugerio transport ni handu sensitive tondu ni undu wa mioyo ya andu na nikio turoiga atiriri ni tuneo mundu uramenya ni ati areka ni tuthige kunengerwo mundu aiyitwo hare tari we mundu uramenya ni ati areka ni ta mundu hana atia andu ni aingi na andu aria mangiruta wira ni aingi muno andu moyo uhoro wa road safety muthuri to wira utio no arute ni aingi heo ndingiremwo kuruta ni ndiramero na ndingimarihia mwaka mugima mone ura wira wagiriire ucoke ume hau ona tutigicenjerio Matiang'i ni ona ndiriga atiri matige tucokerie Kamau kai Matiang'i egugithia no ndaigo guo ni riri hau no go support Kamau ni kiekire Kamau ri taru Kamau ni atwitaga tiga Kamau eheririo ri maundu maria twabangaga gwa Kamau ri twaturaga micemani wega wa Kamau ari uriku kwita stakeholders na kugeria kurumirira kumenya thina uyu uroka niki ni athiaga back twaturaga na micemani andu a governor magoka micemanio andu aria angi magetwo micemanio
mutino wekika no nginya tungiandikire riboti wekika niki kosi umaki ni ndereva uma toroi na no nginya muheane riboti mundu wa gavana agoka akoiga gavana yaku ikufirite niki ni tukumieheria gavana icio no cirutaga wira kwanza ndoi gavana no irutaga wira no ni ciarutirwo no urarora handu hangiaga enforcement umuthi ri reke tuge atiri thiini wa Africa ri nikuo andu aingi marakua niki tondu gutiri enforcement wathi London umuthi tutigiwa ati andu London moi kuiga watho muno maigirwo kamera wahitia ukanyitwo no gukuona waruta gavana yo gutakire mundu urakuria ni ukuruta kindu ni oke na wacemania na kuri ugucemania urathi ukineanaga mbeca no mioyo ya andu a Kenya matikoragwo na ugicemania na mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta Bwana Kerie umuthi tha icio ukimwira atia kana ikoni arakiona kana ni kindu kia mbere ingiamba kumwira eherie macaria tondu wira wa transport tu wakunengerwo mundu hands free eherie macaria na abe athondeke ona no athondeke internal transport CS internal wa Kenya peke yake maundu ma ndege ithuĩ tutiri na bata namo ithuĩ turenda maundu ma barabara citu cia Kenya tutigirire barabara citu ni safe na ni harenda mundu strong o uria wonire gutiri undu micukie kire ni gukorwe strong gutiri undu matiangiekite education ikagira turaiga riu education ni yagirite niki gukite CS igana magakoma turenda CS ukuruta wira na koru ndari na andu ni atige gutinda akigira andu aria oi ni atuhe wira ithu atoi tondu bata wa wira ti atiritwa bata wa wira ni urutike na Kenya wira ndungiega kurutika tondu mundu uri unginengerwo wira uyu ite stakeholders othe maigethi twambiririe kumenya thina wiha stakeholders ni kuga atiriri Ken Hari mena handu no mahititie DG wa Ken Hari accident ciothe iria kikari igwa kigwetwo na onake ena mahitia make agirirwo kumurikwo tondu design cia barabara ri black spot ici tukoragwo 96 ri ni cia Kenya ati ni twogire ati no nginya handu andu makwire niki ucuru ni wira wa Ken Hari maga make sure ati barabara ni njega niguo handu haria kuagira andu ngoro ni design ithondeketwo rwe gathondekwo wega niguo Kenya barabara citu ni njuru piu tondu umuthi urori ingithi ithuke tondu ni kindu giakitwo na moko ma mundu ri gitingega guthuka ri driver ucio aigaga rori yo ha no amirugamirie barabara tondu amiga kando ni kugwa ni twagiru guthondekerwo barabara unungu ni cia maramu ati rori driver uyo angigwa rori ino ni yathuka ri akamiga kando ni getha ri ngari igoka ihitukite driver uyo ndari no ndu angika no agire rori ino kando tondu ati handu angimiga agacoka akoya ka reflector agakaiga haria ugakora ni hakwira mundu hatiagirwo gukua mundu andu gikuo kia muthemba umwe maita meri matatu ni twagirirwo ona ithuĩ tuyurie ni atia twagirirwo gwika reke tuthi kwibugua na tondu ni agakorwo akigweta maundu megie barabara iria cikoragwo ci black spot na ni tukiui tukoragwo twetereirio handu kuri na maundu marethwo ta Sachangwana na mundu mwena wa Salgani gugwikwo ni gugwa ku barabara cia dual carriage twetagirwo tukue niguo makinya moyo twetagirwo tukue andu makwa niguo makinya mekuoyo otogo muthuri ga mukeni ari ni ate maturite mekite andu agwa turita kwina ire andu riu tureteire tukite andu 40 yothe turateire niguo mbeca cigwo kando ciake handu hau hagirire gwakwo na nie ndi na road safety council ni ndasuggestete higo ya ministry ya transport ya what ya road magure migunda hau Sariga tondu ona thirikari ndi handu tangigura mugunda so wrong fungas ni benefit ya niguo na magone make parking lori kapa kotora marakire hara maungu lori kaingira ku thindie ekapakwo no anyita na matone parking yo tomani tondu gituruga meire matereba marori no gutire mundu wathikireirie ronao na riu ngithi hara Sariga thina ora munene ati kirima kiwonaga hau ndereba ndangeba totuko tondu ni anake matuaga container utuku na kiona menda akura gukora harako hau Sariga riu moka makapark miena tondu hatire parking hagatigaro na ga stress tukaparapara such that ndereba getu akumira ndagiona hara ndono tomaron mahire hau ndorona na kure ukiumira ri na bathi ni harurukite no anyita no cio ni undu wa kuona wa maitho riu naguo kiria na bathi ni yukite na parking gari cio parapara na ndurona ikano anyita na maundu macio mothe ni maithu twameraga ona to hau hoiki ona taru he kundu ko taru go iga horo wa parking lori ogo muthuru ya roiga irathuka igathukira barabara
ciathuka ri muhinde nake agoka tondu wene transport ri na what not agatua barabara workshop ukona arehete kirori kia kirini akohora engine yo hau barabara ngari ugaikara wiki ngima andu a thirikari mationaga na korwo union teno ya marori ni union ikirirwo hinya ni thirikari ni tukuhota ithui muthuri uyu ithui ni tukuhota ta Rwanda ekorido ithathatu na Rwanda okodo ni inspector wa union wa union na Rwanda mathia 60 kilometers per hour at such that inspectors yangathia samanie na lori thiete 80 kilometers na Rwanda gutiri traffic police and you can wathi Rwanda ni bururi wa irema na mikoroko tutanakinya Rwanda bona Mbũgua ri no njende kumenya atiriri haha bururi matige gweterera tukuona ni ngugo tawe nigetha mararamie barabara na meka parking no riu maka parking na mararamie barabara ni mukurumirira matereba matige gwikira firingi hau atiriri niho ngukaga niho ngukaga union ya Rwanda is very strong na marutithanagia wira na employer government and the union na to ya marori iki ona ya boda Rwanda dukona mundu akuite adweri kana mundu tana helmet kana ona kuruga matawa kana uria agukugwitwo na mundu na matio ruti ya onereko Rwanda inspector azamania nawe na utengerete mathia na portable computers agakuhituka gathi borithi yo mbere akoya muthigari maoka barabara agakurugamia kwira driving permit agakwira hano nguthiete 80 no thiete 80 ri ngari ono tondu ina speed governor no nginya korwo twarite fili wheeling akamubuku computer ine yo amubuka akorwo ni arabukitwo maita mange meri inspectors wa union no gukubuta wira era muthigari twara ngari yo kiria na nikio urona kwina discipline ya kirathi kia iguru guo na wafutwo ni union ndukona wira Rwanda ringi tona akagutire mwandikani ungiandikana atoimite kure mundu atoimite kure union tita Kenya na ndio materefani igana mwario kana memesinga kuma kiria kana orori ma Tanzania maihoire guku na Tanzania ni acia urona maihoire guku ni mikora ndi ya criminal tondu wira wa terefa tutirenda expert ate oka na mesinga kana orori yes mwario ni maigi muno barabara no mena mesinga bonekeri ni kiukira wakira kara gwetha te mwamuiga kiaria reti tondu ndathoma ngatheti ndona atiriri matiangi muthira samania na union yothe kupet na nat ciarimu niguo aigue mathina mari tondu ni macenjania mahoro mothomire twethimu twethimu tondu ni arahura nigetha tucokererie hello turaria na ukuma mwena uriku ndetagwo Mwangi kuma Naivasha ni kwega Mwangi ndi mwega muno ni ngatho muno ukwenda kucangira tia ndereti ya umuthi ndirenda gucangira tondu andu acio me studio ni marangenia no ni hari thina nyonete thiini wa studio citu cia tene aria concerned matiethaga matereba na matereba ni mumebara mwethaga andu aria makoragwo wabici umwari Mbũgua na muthuri ucio ungi riu ndiraigua Mr. Mbũgua akiaria uhoro wa Sariga araria uhoro wa Sariga tauni ati ngari yumaga ati parking ikiumira bara ati hatire handu ha kuumirira hatire accident ikikagira Sariga tauni accident ikakagira kuria irima iguru na riu Mbũgua arona katathara araiga thiete miaka 20 ndari go experience yo na kwararia uhoro wayo why inyui tandu akanene kana station nyingi murega gwita fatani kana fatori obi twetaka mugo diligera hata mutari ye pressure bi na bere para mwa irula ndo a vizire Mwangi ndukira ke gucokerie ndwakiuria kiuria ndokeria the mucie kungigia thina ri ndwitaga ciana witaga ithe kana nyina na nikio tugitaga tondu tutingigita matereba mothe guku twetaga andu aria marugamirire ni ngatho muno Mwangi tithia thayo ni ngatho ni undu wa kwirorera Kameme TV na no ngoda kumucokeria ndimwire atiriri na iyo ni part iria turaiga iratuma mitino yonekane tondu dereva citu citikoragwo cie handu cinge report tari uguo raigwa muthuri uyu na kiama giake na matiti ona meagirwo moke free matingitikira kujoin aingi tondu aingi ni mikora na matirenda kuruta wira mwega na itonga nyingi cienda guthi kwandika cia raithi mundu taturinitwo wega niguo turiga ati nigetha tu succeed kweheria mitino thiini wa barabara citu ri reke twitikire thirikari itikire kurutithania wira na stakeholders othe na gicokeria dereva ucio ri
gutiri hindi driver na othe mangigitwo kwa ministry atongoria ao nio magirirwo gukaga mutino ni wekeka Mbogua agetwo rori fulani irekire mutino ucio niki reke Mbogua atwire gitumi niki reke we athie atwirie agaturehera gitumi toria twekaga na Kamau ona kone arekereirio thimi yake 3 mitino no ndingire reke Mbogua tukorwo ni amucokeria reke tukorwo tugithie na mbere thina waku ni atiriri ndukoragwo na matereba mendekagira kuingira union tondu no uguo auga thina waku wa union ni uriku no nino atia nigetha andu metekire kuingira union na nigetha marugamirirwo matige kuhinyiririo undu wa mbere ni nguria muthuri ucio nake agokaga wabici haria murorongo ni hongoragwo akahe horo to niwe wi barabara na nikio wi barabara muthuri ucio kwoguo ukacera wabici undu uria wi hane atiriri union heyo hinya na matereba othe majoin union ongo ni abathi makoro ma union ni abathi ongo ni arori makoro ma union ni yake niguo tuhota kumenya matereba ni aigana na ati undu kuhota gutake responsibility ya ati mundu ucio ana koreka ni umwe otoguo muthuri oigari ti atio thega ni kuri matekwenda kukuhiriria union angi ni kuigwo na andu angi makiaria na tondu thina na tunaguo munene ni ati driver citu ni ciathenirio muno ni employer magithenio magituika atheni tondu urona aigeo otoguo njugire matiheagwo bandu ma contract mundu araheo rege angi masainaga pay slip igire taru kambuni irehetwo wira kwa UN tondu UN irihaga rori na ikaneha nderefoci kamuriha wega na agerire kurihwa allowance njega na atia no tondu niguo kugia na pay slip ya guthie gucaria wira kwa union ri aheagwo mucara wa 2018 kana 2020 agasaina acoka kirwa saine pay slip ingi blank iyo niwe kwandikwo mucara uria ageire kurihwa 50 na UN ni araruta na allowance ira ikagate no ndu thina wa matereba makwa ni magire uiguithanio ni undu wa guthenio ni uhinde makiaga uiguithanio ona ndageria kumera taru ongo ni mundu ta Ken hamokira rucini rumwe moigaga ne tuiga ndubu muthi nderori yakinyitwo na mirigo miritu tuguthita ndereba na tuthite mwene kiria rori na otoria ngwirire ndereba kinyaga akerwo thio kakore karani poti karani akora fokera container no we na ndu ne atani sigana niguo wacoka guka we bridge wa thito wa faino 200 na mwana ngitonga gya 200 ni ndefatu na ndefa nyingi muno makiria cienjera ni undu wa gukorwo ndefa garurio na gioria angienda no ngo kwi mundu very strong na ukira mwarimu na no mwarimu Kenya ndathakagirwo niguo ona nase sinuroni maragomire kinyamana tia right yao ni ndefa athikiririo na uguo niguo turoiga ati union iheyo hinya andu ndefa icio itonga itie ku frustrate matereba toni ma join union tukare tuthondeke sako strong na meteke to na ici mathondekire sako na madira kwira ona ngithie urie muthuri tagwo H1 kura moti ni nie ndokire na horo wa sako no rure ikioyo ne andu nie ngeherio ikioyo ne andu matoe ciokaga ciake no bata wakwa wari ongo ne sako na regulate yenyewe ongo ne guku Nairobi gari yakorwo hingite barabara ya matatu ni ya sako fulani sako should be answerable no wanyita ni kurikireria turarikiria na tukirikireria no nyende kuga ati Kenya twina andu aingi turenda mateme itemi twina thina na judiciary tondu of late ni urona ginya sako ya hingwo na judiciary ria turari nayo irakora gwikirwa na thirikari na hindi irarwa na thirikari ti thirikari marahura andu mathina mbere gukua tondu riria sako ya hingwo na sako yagirirwo kwi regulate igoti rigathiri kaigecoke NTSA karemwo ni wira wao koguo ni twagirwo tunyitane tucoke tugie atiriri KEBS nao marute wira wao tondu ni turona brake pads iria irekirwo marori tutue kure irathondekerwo urakora ngari ikurukite muikuruko brake pad yo yahutio ikahiuha ikarega kunyita tugiga atiriri na nehitukie ugacoka ugakora ati reflector iria irekirwo ngari-ini ti cia standard bururi utararumirira standard twina tumaundu tuingi muno turendo tuige raini mitino ino yothe tuote kumieheria na twaga kuiga tumaundu tutu tuothe raini ri tunyite budi ciothe uria iraruta wira Kenya ire wira wa bara KEBS ni marore standard ginya cia reflectors iria ciekuo ni njuru ati ngari ni yakwa mira barabara no ugiuka ndungi miono no mimurikite reflector ni yaku reflect ukona wi haraihu ekindu kirugamite
brake pads nä irenda iroruo iria irekärwo marori iria iroka maguru maria maraima China nä tå tige kå reherwo maguru macio tondå kå rå kå u no kå hå re anytime koguo rä twarå ra standard ya maundu mothe rä nä kä o tå raiga itemi nä inene nä tå tige kå rora ndereba nä o magä thia na ngari ici nä tå rore maundu maingä twä road safety rä tå rarora maundu maingä marä a maratå ma mä tino ä no niguo tondå rä rä a KEBS yake hä tå kia pads njuru na barabara tairi ciagä å ka njuru rä ndereba hatirä handå arokä ra tondå tuä å thiaga kå gå ra tairi tuä wä kaga ngari ä yo ä gä thiä akinya mburiki karega kå nyita kiugo kä a må ico rä u nä å ndå å rä a ingäenda ingä å ria ta å rä a tugire haha mbere stakeholders kä rä a forum tå rehe andå othe tondå ongoo nä andå ta ndereba akwa ingä nä kä barå na må ndå å yå wa må thå ra ethå ra na ndangä kwenda ona ndangä kå he gä tä o angä korwo we ndehete gä tä o no nginya må ndå å amä kwo nä wä ra araruta andä kwo wä ra na arä hwo na må cara mwega na nä å ndå å rä a ingä å ria nä andå arä mba moke tå ikare thä nao tå rä rä ti mä cara ya matereba a marori o tarimå å rä a mwarimå P1 nä o yaheo må cara å igana atä ndereba mbono wa kanta tå gä gå thiä kå negotiate na må wende gå korwo kwä na må cara standard ongo nä allowance gå korwo nä allowance standard tå igane ciringi 20 per kilometer every transporter nä guo må ndå å yå aigue nä ndereba nehe gä tä o nwanyita atige kuiya maguta na ona rugote maguta maiyagwo na miteni my sister o hindi wekirire mangari cia ngajeti ati maguta angakiruga mahana arakuona arakuria nikio reka hau njiguaga matwaraga free nigetha matikanine maguta no ona mundu maratwara ngari yo free niguo ngari yo ekinye tiye ekinye ungethie njira ino nama ya Mombasa ukora ngari cietagwo ta Motrex ithiaga speed ya 20 na irathi ciumanite thutha ngari ta 20 ciumanite thutha ngari cio thio cio batekire ti mogithio na bateki ithe ngari ire ngende giukire riu ni turabatara kurora maundu maingi muno tondu kinya ndekani matinirie maguta unaona ndereba kinya tadu acio Motrex mathia magithuokaga othe tondu agukinya maguta na kiara giki kimwe tondu aigirira ikinya ngari ni anywa maguta na yaga gukinya reherwo atinio riu koguo ri nä tåraga ngai ateithia hutie thirikari ĩno itũ twambe tũrore ũruti wa wĩra wa mũndũ ũcio ũretwo ndereba bieti ndereba wa mbathi bieti wa marori gũtirĩ ndereba ona ũmwe ũraigwo wega na tweka ũguo twamba kũruta tũmbe tũgĩe na maikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ndĩrakũra na ma nĩ tũkũrehe bona kĩarie sekunde ĩmwe niĩ nĩ kwĩ mũthikĩrĩria kwĩre we mũthikĩrĩria nĩwe ũgũtũteithĩrĩria tweherie mĩtino ĩno ya barabara nĩ tũtige kũrora thigari nĩ tũtige kũrora NTSA ona ũguo tũraiga we wĩ mũthii nĩwe wagĩrĩirwo kũrora maũndũ ma barabara wona thĩna geria kũripoti na tukaiga atiriri reke tugerie kurumirira mawatho tondu mawatho ma barabara tutimarumagirira ithuothe twateithania haro ino twinayo ni guthira ni ngatho na we okuwitwo we matatu-ini na we mbathi ni muri andu 14 kana andu 65 muretekera uthie kuragwo niki mutire ndereba ucio na to mumuheni mundu umwe ni arenda guthie bata ngari irugame yarugama mamurute ona kaba murare hau mbathi-ini mumweherie niguo matatu iho iraruga turahutanirie nayo haha itunderi marenda kuga andu akomenyo na ndeta tweka maracuka turwe na nä waigua nä maroragä te må ndå na gå kå no rä u niä ngå ro ndikä rä ndä rakora atä å guo må no nä marakionire ndirä gathuri nä ngatho maneo niä ndå rä gathuri nä ngatho bwana Mbugua nä ngatho bwana Kĩarie nä å ndå wa gå ka ngai wa muoyo må rathimage må no nä å ndå wa gwä tä kä raga gå ka kwaranĩria na ithuĩ na ngakä oka atä maå ndå mau mothe mwagwä korwo må kiuga mateta mau mothe nä megå korwo magä kä rorwo nä getha mä oyo ya Kenya ä tige gå korwo ä kiura muoyo wa må ndå ti wa ngå kå nä ngatho tindia ithayå